Itua rĩrĩa rĩrĩga kũhetũkio nĩ igoti rĩnene tarĩki 20 mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2024 rĩa gũteanĩria kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF na mĩthingi ya atĩ ti gĩtĩkĩrĩku gĩgatiba nĩ rĩrĩkĩtie kũhagũranio nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko, rĩkiuga watho ndwataũrirwo ũrĩa gwatariĩ nĩ igoti rĩnene. Itua-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ ndundu ya acirithania atatũ arĩa nĩo Daniel Musinga, Francis Tuyot na Aggrey Muchelule, riugĩte atĩ igoti rĩnene rĩakinyanĩirie itua rĩtegũthũrima wega ũrĩa gatiba yugĩte maũndũ-inĩ megiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ na ũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ nene na nini. Igoti rĩa gũcokia cira riko rĩgĩtĩtĩrithia atĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gũtirĩ handũ kĩragarara watho wa ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Ningĩ igoti rĩkiuga kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF gĩtirauma nja wa mĩhaka ya ũtambũrũkia wa mahinya maũndũ-inĩ marĩa mathĩrĩirio thirikari nene, ĩndĩ ona kũrĩ ũguo igoti nĩ rĩtheretie atĩ no gĩcibaũ kĩa 43 gĩcunjĩ-inĩ gĩa kenda kĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩ mũgarũ na watho. Mathaa manini thutha wa igoti rĩa gũcokia riko gũkinyanĩria itua rĩrĩ, arĩa mahandĩte cira ũyũ riko nĩo Wanjirũ Gĩkonyo na Cornelius Odul nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia cira ũngĩ igoti rĩtũgĩru kũregana na itua rĩrĩ. Wega mwarĩ wa ithe witũ, Ngai ndagakwagĩra kĩndũ. Maya makĩhanĩka rĩrĩ ambunge makũngũĩire itua rĩrĩ na makarĩgathĩrĩria makiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ũguni mũnene ũkũria-inĩ wa matũũra. Ngwenda onani gũcokeria igoti rĩnene ngatho rĩa Court of Appeal nĩ kuga atĩ kĩgĩna gĩa CDF nĩ harari na ti irigo, na njuge kĩgĩna gĩa CDF nĩ gĩtũteithagia na kũgĩa na equity tondũ mbeca ici cigayagwo all the constituencies cia bũrũri, koguo nĩ kuga kwĩna equity tondũ every constituency o mwaka nĩ ĩgĩaga mbeca ici cia CDF. Ũrĩa kũrakoretwo na mũgucanio wa igoti-inĩ nĩ ũrarehete nganja, tondũ tũreyũragia ciana iria tũrĩhagĩra bursary ingĩ nĩ ciana cia ndigwa cia ngoriai cirĩrutagĩrwo mbeca kũ, no igoti nĩ rĩeka ũndũ mwega tondũ nĩ mathikĩrĩria kĩndũ gĩtagwo public interest na macoka marora watho mona kweri gũtirĩ wĩra tũraruta na mbeca cia CDF ũrĩa ũtarĩ wa national government. Nĩ tũĩ CDF nĩ ĩrutaga wĩra mwega mũno, nĩyo twakagĩra macukuru maitũ, tiga nĩ CDF macukuru maitũ matingĩhana ũũ mahana, ona ũhoro wa security. Ũguo nĩ tũrakena igoti nĩ rĩra recognize wĩra ũcio. Tondũ conflict ĩrarĩ atĩ nĩ tũreka maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo nĩ county government, so we very grateful na tũkauga atĩ wĩra ũcio ũthiĩ na mbere na God willing ona tũkuongerera hazina ĩyo yume from 2.5% to maybe between five, between, between 2.5 and 5%. Kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio kũrutithio wĩra mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2013 2014, kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF kĩamũkĩrĩte ciringi birioni 491. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.